Kũringana na rekodi ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minista wa ihida wa Ugitiri wa thĩinĩ Musalia Mudavadi, atumia na airĩtu 100 nĩo moragĩtwo bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Gũkũ ciĩko ingĩ 7,107 cia tharĩkĩra ici cia atumia na airĩtu anini ikĩandĩkithio kuma mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Nyingĩ ciacio irĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Nairobi County recorded the highest number of SGBV cases, while Samburu and Mandera counties had the lowest incidence. There are 100 murders of women from August to November 2024. So far, the Directorate of Criminal Investigations has completed investigations on these, and the majority are pending before court. Nĩ kumana na kuongerereka gwa ciĩko ici, Mudavadi anĩrĩire itua rĩa thirikari kũmba gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha borithi arĩa mareng'ethanagĩra na ciĩko icio cia tharĩkĩra cia atumia, ũndũ ũmwe na gũthugunda njĩra cia gũthaitĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko ici bũrũri-inĩ. The Inspector General of Police has formed a specialized missing persons unit domiciled at the DCI Homicide Unit to deal with cases of femicide. Mudavadi ningĩ nĩ amũrĩkire kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩtigĩte yake nyingĩ na nguraro njũru, akĩũria mũingĩ na matereba gũkorwo na ũmenyereri mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩrĩa kaingĩ yongererekaga ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũmũthĩ akĩanĩrĩra kuongererwo kwa mĩriũngũ ya maabitha borithi ihinda-inĩ rĩrĩ, ũtabania wa birigiceni cia kũng'ethanĩra na ngari iria itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo irĩ barabara-inĩ hamwe na ingĩ. The month of December normally records the highest number of fatalities. I therefore urge Kenyans in this festive season, especially public service vehicles, drivers, driving on long distance trips, to be careful and drive safely. Igũrũ rĩa maya, Mudavadi oigĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene, kuona guothe bũrũri-inĩ no ciĩko 114 cia ũhagũku wa ũgitĩri ciandĩkithĩtio, arĩ hamwe na cia ũici, ũthũkangia wa indo, wendia wa ndawa cia kũrebia hamwe na ingĩ mwaka-inĩ ũyũ. On matters security, there is a decrease in general crime, including offenses such as robbery, break-ins, stock theft, vehicle thefts, dangerous drugs, traffic offenses, and corruption cases. Ũhũthĩri mũũru wa nenda cia kĩrĩu na kũrĩ ũguo, Mudavadi augwetete ta gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, kuona kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ makoretwo magĩtambia ndeto cia maheni nĩguo kũhũrithania mũingĩ wa bũrũri na thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.